na ujitikiri na gitio kinene tukwambiriria na gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation rugano ruria rwikiriirwo na njira nene ni uhoro wigimainie na ngombo iria bururi wa Kenya ukoretwo ukombete. Gatheti ino irekira neko the World Bank and the International Monetary Fund niyo yoikaine ta IMF kurarikana atĩ rita rĩa mbere nĩ morotete ũhoro wĩgĩmainie na ũkombi wa mbeca kũrĩ bũrũri wa Kenya na ũrĩa makoretwo makĩmanengereria ngombo. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ka mbere, ĩgekĩrĩrwo karatathi-inĩ ga kerĩ na karatathi-inĩ ga gatatũ. Gatheti ĩno no ĩrekĩrĩra na ĩgekĩrĩra the stock of public debt na thiĩte na mbere na gũgĩtarĩria ũigana wa mbeca na ũrĩa ikoretwo iheanĩtwo kuma mwaka wa 2013 gũkogwo nginyagia mwaka wa 2023 gũkinyeria rĩu atĩ nĩ trilioni 10.279. Gatheti ĩno ĩgĩkĩra kũrĩ March ya 10 kana kũrĩ March ya 2013 mako kwarĩ na ngombo ya rũhonge rũrũ ya ciringi ya mũigana wa trilioni 1.8. Gatheti ĩno nĩ ĩrekĩrĩra na ĩgekĩrĩra ũrĩa mbeca ici ithiĩte na mbere na gũkĩambatĩra na gũkinyeria harĩa cikinyĩire rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ĩgacokia ĩgekĩrĩra mbica ya President William Ruto na World Bank Group Senior Managing Director Alex Van na gatheti ĩno ĩrĩ mũthĩ wa Januari tarĩki 29. Gatheti rĩrĩ rĩgĩkagĩrĩra ndeto ĩno no rĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo noguo naguo Akenya mathiĩte na mbere na kũrĩra ũhoro wĩgĩmainie na ngarama ya mũtũrĩre ona ningĩ na kũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩa yumĩrĩtie makĩorota thirikari atĩ nĩ ĩkoretwo ĩna ũkombi na ũhũthĩri wa mbeca na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ndeto ĩno ĩgĩkagĩrĩrwo karatathi-inĩ gaka na ĩgatambũrũkio tũgũtigana na rũgano rũrũ tũkĩrĩre rũgano rũngĩ rwĩgĩmainie na rũhonge rwa KUPPET na nĩyo Kenya Union of Post Primary Education Teachers na ĩrĩa tongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo General kana Secretary General Akero Misori. Gatheti ĩno ĩrathiĩ na mbere na kuga atĩ mehĩtĩte karotho wa mbiri matigũkorwo magĩgĩcokereria wĩra oro rĩrĩ gĩthomo gĩthiĩte na mbere na gũgĩtharara na njĩra nene mũno makĩria, gũkũ makĩorota na kuga atĩ demand ciao imwe nĩ ikinyanĩire no maũndũ mamwe matirĩ marakinyanĩra. Ũhoro wĩgĩmainie na kwambatĩrio kwa ngathĩ kwa arutani 130 maya nĩmo macũngĩrĩirie kana kwambatĩrio ngathĩ kwao nĩkuo gũcũngĩrĩirie aingĩ ao gũkorwo atĩ matigũkorwo magĩgĩcoka wĩra na arĩa mathiĩte na mbere na kũrũgama na kwĩrwo makenia atĩ nĩ makona matigũkorwo magĩgĩcokereria wĩra oro rĩrĩ nao arutwo makoretwo marĩ na ihinda iritũ makĩgeria kwĩyũrania na gwĩcũrania ũhoro wĩgĩmainie na gĩthurano na kĩgeranio kĩa mũthia wa mwaka ũrĩa gĩgũkorwo gĩgĩikara kuona atĩ nĩ maingĩra wiki-inĩ ya kerĩ mategũkorwo magĩgĩthomithio. Ndeto ĩno ĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka na kangathĩti ĩno na ĩgatambũrũkio na njĩra nene. Rũgano rũngĩ rũrĩa rũrekĩrĩrwo nĩ ũhoro wĩgĩmainie na mũndũ ũgwĩtwo Patel na ũrĩa nĩ the tycoon kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ, mũhũri biacara na ũrĩa ũrarĩ philanthropic kana mũheani na mwĩrutĩri na ũrĩa ũrakorirwo akĩheo gĩtĩo kĩa mũthia na gũkorwo kĩhurũkio weekend yo yahĩtũka. Gatheti ĩno nĩ ĩkĩrĩire rũgano rwake karatathi-inĩ ga kenda na rũgatambũrũkio na njĩra nene mũno makĩria. Rũgano rũngĩ rwĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ ka mũgwanja ka ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra nekauga Israel a double agent in Gachagwa's Nyanza popularity nĩ kĩũria kĩũrĩtio. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩgekĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na kũnyitwo ũgeni kũrĩa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua arakorirwo akĩamũkĩrwo nĩ aikari a kũndũ gũgwĩtwo Nyanza. Gakĩrĩkana atĩ kana hihi no gũkorwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila is a double agent kana akinyĩte na mĩthece ĩrĩ. Ũhoro wĩgĩmainie na ngumo ya Gachagua na ĩrĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria na ĩkauga atĩ nĩ arakorirwo akĩmake a strong show thutha wa gũtwara president thĩinĩ wa icera rĩake rĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyanza. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩrĩa kĩnyitaga mũtongoria wa kana mũtongoria Raila Amolo Odinga mbaru na njĩra nene mũno makĩria mwena wa Nyanza, na ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ka mũgwanja na rũgekĩrĩrwo na njĩra nene na kũrĩa ngathĩti ĩno ĩkoretwo ĩkĩrĩire maũndũ matiganĩte ona ningĩ gũkĩrĩkana kũrĩa nenda-inĩ kurari na ũrengangi wa video kana mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Deputy President ona ningĩ gũkorwo agĩkũngũĩrwo na njĩra nene. Nĩ ngathĩti ĩno ĩkĩrĩire rũgano rũrũ no nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra mĩario ya mũthathaũri wa kĩũteti wĩtagwo Caspar Onyango ũrauga this man first rated poorly but lately he has continued to present himself as a master of comebacks. Cio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigiji. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Caspar Odhiambo na ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ megĩmainie na kĩũteti. Igathĩti rĩrĩ tũkwamba kũrũgamĩra karatathi-inĩ oro kau no tũtanahinga karatathi gaka reka tumagare nginyagia karatathi-inĩ ga kana. Karatathi ga kana karekĩrĩra rũgano rwĩgĩmainie na kwĩrĩkana atĩ kwĩna cases the DCI
matangihota kana matarahota gukorwo makicihutia. Ciria ni iria cirikanaga ni cases iria ciragwo it is too hot to handle. Ngathĩti ĩno ĩrekerea nekauga high profile cases iria DCI maremetwo ni gutraki. Rugano rwa mbere na ruria rwikiriirwo haha ni kuragwo kwa mundu gwitwo Chris Musando. Ngathĩti ĩno igekirira muabitha uria wari wa deputy president wa ihinda riu na niwe Ndagĩtarĩ William Ruto na uria niwe president wa ihinda riri mundu gwitwo Kipyegon Kenei. Ngathĩti ĩno irekira mundu gwitwo Butni kana Buti Shah, Daniel Musyoka, Dalton Mwiteki Orodomwe na Mwenda Mbijiwe aria matari monekana amwe ao. Ngathĩti ĩno nĩ irekerea nekauga atĩ matire mahota gũtirakĩka gũkĩrĩkana atĩ cases ici nĩ imwe cia cases iria nditũ mũno makĩria na nĩcio ciragĩtwo too hot to handle. Tũgũtigana na rũgano rũu twambe tumagare karatathi-inĩ ka mbere ka igathĩti rĩa Taifa Leo. Rĩu haha kĩongo kĩa ngathĩti ĩno kĩrauga atĩa? Wapigania uhuru nani hawa? Ngathĩti ĩno ĩgekĩrĩra mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga na mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra nekauga atĩ atongoria aya erĩ mathiĩte na mbere na gũthimana icoka. Ngathĩti ĩno ĩkiuga Kalonzo asema anaungwa mkono na Uhuru Kenyatta katika juhudi za kuokoa Kenya 2027 kutoka kwa Ruto. Iyo ni mĩario ya mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka. Nake mũndũ gwĩtwo Baba Fidel Jacom arauga ati Uhuru Muigai wa Kenyatta no wamwirire athi aranirie na mundu gwitwo William Ruto na niwe president wa bururi wa Kenya na niguo bururi ndugakorwo gigitobokerera. Nake mundu gwitwo Kalonzo Musyoka akauga gutire kindu ta kiu na gutire ndeto teyo na akauga we ni maragia na mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta mahinda kwa mahinda na gutire handu Uhuru Muigai wa Kenyatta aranyita mbaru ngwataniro ya mundu gwitwo William Ruto president wa bururi wa Kenya Orodomwe na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga. Ngathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra ndeto ĩno karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno na karatathi-inĩ ka mbere karatathi ga gatano kana ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra nekauga leave Uhuru out of Ruto Raila deal. Ono mundu gwitwo Kalonzo Musyoka arauga ati Uhuru wa Kenyatta the former president na niwe chair wa Azimio Council hatire nondu oi wigimainie na wiguano na agreement iria iguyanirwo ni mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na president William Ruto. Ni ngathĩti ĩno ĩkĩrĩire rũgano rũrũ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ. Rorĩrĩ kũrakĩrĩkana atĩ thutha wa icera rĩa thikũ oro ithathatũ kũrĩa Nyanza, rĩu president William Ruto nĩ ahotete kumagara na kuma bũrũri-inĩ wa Kenya na kũrĩa rĩu gwa kahinda gaka bũrũri-inĩ wa China. Ngathĩti rĩrĩ rĩrekĩrĩra nekauga atĩ Ruto atoka Nyanza na kupa hadi China. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra nekauga atĩ nĩ icera rĩake rĩa mbere kuma mĩrũrũngano ya Gen Zs kumagara kũraya na bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩkĩrĩkana atĩ nĩ egũkorwo arĩ bũrũri-inĩ wa China na kũrĩa gũkorwo kĩgomano-inĩ gĩa FOCAF na gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩnyitanĩra bũrũri wa China na mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa. Ngathĩti rĩrĩ no rĩrekĩrĩra nĩ egũkorwo agĩcemania na president wa bũrũri wa China niwe Jinping na kũrĩa megũkorwo makĩarĩrĩria ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ona ningĩ uhoro wigimainie na wandandũku na uthondeki wa thukuru cia TVET. Nĩ ngathĩti ĩno ĩkĩrĩire karatathi gaka ga kerĩ rũgano rũu na rũgatambũrũkio na njĩra nene. No ona ndagĩka oro icio no rĩa cikarĩte njĩtĩkĩria tu nyambe nũgamĩre karatathi-inĩ ka mũthia ka ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra nekauga Chelsea wapigwa breki Manchester United ni bala belua. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra nekauga kĩrabu gĩa Chelsea gĩgĩthaka na kĩrabu gĩa Crystal Palace. Ici nĩ nditimũrano iria irathakirwo mũthenya wa ira, marakorirwo makiuma mbaũ ĩmwe kwa ĩmwe na thutha wa kuonania mũbira mwega weekend ĩyo ĩngĩ hĩtũku. No rĩu nakĩo kĩrabu kĩa Newcastle kĩraribariba kĩrabu gĩa Tottenham Hotspur na mbaũ 2-1 gũkũ imwana cia Erik ten Hag igĩthiĩ na mbere na kũruta maumĩrĩra mamocu thutha wa kũhe mũndũ gwĩtwo mũkuhĩ wa Maina mũkana na akĩaga kũigua. Mararibaribwo mbaũ 3 hatarĩ na icokia na nĩ mbaũ iria cirabungirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Diaz na Mohamed Salah wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Egypt. Noguo nĩ kuga timu ĩno rĩu ĩrũgamĩrĩire namba 14 thĩinĩ wa mũrũgamo wa ligi ya Ngeretha thutha wa nditimũrano oro 3 tu na kũrĩa mahotete kũruta oro pointi 3 harĩ nditimũrano icio ciothe. Ĩno nĩ ngathĩti ĩgĩkĩrĩa rũgano rũrũ nĩho tũkũhingĩra ngathĩti rũcinĩ rũrũ na rũcinĩ rwega. Ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, gũtwĩhoka na gũtwĩtĩkia mũno makĩria.